kana rege ko kwina maguru ri githe to gitumithie ni na problem wiki ritho riri riakwa ni ndirathĩnjirwo riri na riu ndenda wiki oguo na riri ringi nirio riu ndĩrenda mbeca ndenda uthie mwena uria tondu ndaigua riu we maundu wina maingi muno wathie mwena uria undigire namba yaku ya thimu tukwaria. All right, thank you so much. We haria hothe uratuthikiriria ugutiga mwena ucio we haria uri na kuria uri umenye nitukwendete na tabarira ya Njanjo na tuthiete oro wega. Ucio ni mundu gwitwo muthuri Irungu aretha James Mwangi na ni njui mwana kicio ni aratuigua. All right, thank you. Maito murega uhoro wanyu ni mwakinya riu mukire kwa Njanjo riu kuria mutinda mukiuga ni mugoka niguo ndenda kuhiriria Kameme kau uguo kaka no gwitira gwitira we usie sawa all right, thank you. Nawe ukire mwega mwari wa ithe itu ndi mwega muno witagwo Jeni wa Njiko wa Wainaina mumite ku tumite Kiganjo mwena Gatundu itura ritagwo Cura Wanjira itagwo wa Njiko Wainaina uyu ungi nake etagwo Mangiriti Ruguru ha Kimani Ruguru mutaraini atia na Wanjiku no muiretu wakwa all right no maito ne weyumitie muno ne Ngai ni mugithite kuhana ta muri anyi no mu ne Ngai niguo ahumbaga andu ake riri heka rwimbo twainaga ndainagirwo ni cucu ati itikia Ngai utigane na thina ni ari kuonagia maundu mega gucio nawe karwimbo kau no ukainaga na ni wikoi na ciugo cio gaciika ugagitikia Ngai na be smart muno we na furana ethiete kuhana ile cietagwo cia Kenya no acirikana ne Ngai no icio ni cia gethirire riu ni weretwo atia no riu ni ndingikwira uria retwo to no nguo gwikira no iyo ni kari muno we smart muno Ngai akurathime riu utanjira tondu ni moka na kairetu gaku gagegwitwo Wanjikuri niki kia murehe riu ni guku twarehwo ni riri twarehwo ni mwanake wakwa witagwo Bitang'ang'a Kimani worire 2011 na nginya umuthi uyu Kimani atia gwitwo Kimani Fita Kimani orire 2011 guciaro no wari etagwo Bitang'ang'a Kimani Bitang'ang'a ni Ng'ang'a Kimani kura orire ri 2011 eguciaro no wari no aite 1980 all right newe kihingata kana ni wa gatandatu uguo ni wa gatandatu uguo karibuni sana guo kwa Njanjo ati mwanjira mumite kuria Gatundu South handu hetagwo muno ni muhuhu riu ri mundu uyu uguratuikaga arengaga nyondo cia atumia karia ri ni waha ni wa murimo wa haitu uguo ti mundu mugeni na ithui ni ta guthuka mutwe kaniki na ndungihota kumenya tondu uhoro wa kuragana ni kawaida kwao mucii mucii ucio no wa kuria nyondo ri niwe urambiriirie niwe wa mbere ni agithie na ku aragithire no ni akihurirwo ni tuigua ni ahurirwo biu na ngikigua ni atomirwo Sayuni ni athire riu keke agikara na ku na andu acio nio mathukagie ritwa ria Kiganjo andu ta acio ni marotoma riu ri inyue karibuni sana asante utanjira ya atiriri mundu gwitwo Ng'ang'a ri orire 2011 orire Gatundu kana ogereire ku aya ndenda horire oroguo nawe uratuthikiria ndenda gutuma thiini wa paybill number niyo 226688 226688 account name demo wake 226688 account name demo wake amount wekira igana rimwe 226688 account name demo wake all right ina Ng'ang'a ati orire oroku asa ndorire oku okite wira guku Githurai oka wira Githurai ri ndaiguaga aikaraga handu hetagwo Mwiki riu hindi wari mucii ri
twatigĩrĩire acoka wĩra-inĩ kĩndũ mweri-inĩ wa 10 hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio. Rĩu acoka-rĩ twaikaranga kĩndũ ta mĩeri 2 ũguo-rĩ nĩguo twaiguire ndaroneka. Twerwo ndaroneka-rĩ mwanake wakwa na mũirĩtu-rĩ, anake erĩ makĩoya ikinya magĩgĩũka kũmwetha na kũu maborithi-inĩ, magĩcirĩtie hihi nĩ gũkĩnyitwo hihi. Andũ arĩa maikaraga nao makĩmwĩra rĩu-rĩ, Peter atangĩkorwo nĩ mũcako ũramũkorereire we ndarĩ tũtabia. Waigua ciana arĩa maikaraga nao nĩ makĩmwethire makĩmwaga. Mamwaga maborithi-rĩ magĩkĩrwo rĩu mathiĩ Kiambu-ĩ makĩrore kana no agĩkuoe kũu mocarĩ. Niĩ makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra ũrĩa merwo. Niĩ ngĩmera niĩ-rĩ thamuri ciakwa-rĩ ũhoro wa mocarĩ tiganai naguo. Ndikuona ũhoro wa mocarĩ. Na makĩinũka twaikara kĩndũ ta twanina mwaka ũmwe-rĩ he mwarĩ wa maitũ wĩho o kũu kĩganjo ĩyo akĩndokera karũcinĩ kamwe nĩ akĩiguĩte ũhoro wa mwanake ũcio. Akĩnjĩra ĩ ndoka-ĩ niĩ mwanake wakwa-rĩ nĩ mararĩ na Peter waku Thĩka na aramwĩra maiyĩrĩte mĩrigo-ĩ na mĩrigo ĩyo-rĩ maramĩtwara o Tanzania. Ngĩkĩra Mwathani nĩ wega-ĩ thamuri ciakwa itiakĩhenirie tondũ akĩrĩ muoyo. Haya kuma hau-rĩ nĩerire mwanake ũcio aikaraga ati Kajiado nĩkuo akoragwo, nĩkuo mategagĩra Kajiado. No gũkoma-rĩ makomaga Magadi, Magadi ĩrĩa itoĩ. Rĩu niĩ ngĩyũria rĩu niĩ ta niĩ-rĩ Kajiado na njiguaga Kajiado anga nĩ kwĩ North anga na ndũ-rĩ tũgũthiĩ kũmwetha kũ? Twĩkũigua muoyo nĩ ũguo. Nĩtwagĩikarangire we. Ningĩ kũnina ta mĩaka 2 ũguo na nuthu-rĩ he kĩmwana tũhaka-inĩ gĩgĩthiĩ na kũu Kajiado ĩyo. Gĩoka-rĩ nĩ akĩigua karũgano kau akĩnjĩra nĩ mararĩ na mwanake ũcio kũu Kajiado na ndamũmenyaga. Mũndũ ũrĩa wamũmenyaga nĩ mwanake ũcio wakwa. Ona ageria kũmwĩra nĩwe ndatĩkagia. No rĩrĩa amwĩrire manjĩtaga nyina wa Macharia. Rĩrĩa amwĩrire nĩ niĩ Peter wa nyina wa Macharia-rĩ hau nĩho amũmenyeire. Rĩu mwanake ũcio agĩkĩnjĩra rĩu-rĩ niĩ ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ ũmĩrĩrie na waruga ũkarĩa tondũ mwanake ũcio-rĩ andũ arĩa ndĩmonire nao hau hatirĩ mũndũ wa kwĩra ũrĩa ũngĩ nĩ tũinũke. Nĩndĩa nyama na njohi. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ moigaga rĩu koguo gwatuĩkire onekire Kajiado. Alright, egwĩtwo mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a. Nĩ Peter Ng'ang'a. Peter Ng'ang'a. Alright, chalo rĩrĩa andũ a kũrĩa Kajiado mũnjarĩrie agĩkorwo nĩ mwana na mũndũ ũgwĩtwo Peter Ng'ang'a. Na Peter Ng'ang'a kwao nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ. Na nyina haha mũtumia ũgwĩtwo Rũgũrũ na sister ya Ng'ang'a mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ haha. Ng'ang'a wathire o mĩethere-inĩ ũrĩa arũme mathiaga na rĩu nĩ ta wariganirwo nĩ gũgũcoka. Tũtigũgũtuĩra angĩkorwo nĩ ũratũigua no nyende ũcoke mũciĩ. Ĩyo nĩyo maitũ rora harĩa kĩrĩa harĩa thutha. Alright, nĩwe ũcio. Nĩwe ũrĩa. Alright, hega TikTok ndĩrona agĩthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Chalo mũndũ athondekete na mũtumia wĩ ũguo wĩna cukari. Anyway nĩ andũ gũkĩenda njanjo. Ũguo mwanake ũcio akĩrĩ hau na agĩkorwo nĩ ũramũna mwanake ũcio please na nĩwe harĩa arĩ mwarĩrie. Ona hake tũiguĩte. Mũndũ gwĩtwo horera ũguo maitũ. Mũndũ gwĩtwo Peter Ng'ang'a wĩyumĩrie. Alright. Haya ngĩcokeria nĩguo maitũ aige atwĩra hau hangĩ aiguĩte we nawe ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre harĩa halipa na M-Pesa paybill number 226688 226688 account name Ndemwa K
226688 account name Demwakei amount wikira igana rimwe maundu maku moke wega 70,000 uthaisi turari uhoro wa bonus na 350 tuthii mwena uyu ungi chano nyina wang'ang'a ne hanga waiguite nenda iguire 2014 ri ni oimire na Kajiado na makionana na mundu o guku githuragi ino na akimwira riu ningi ni amba kuma nako nakuria teni agakurihwo wega na kuu githuragi agikimwira arora mwena uyu wari Makongo hindi yo ni 2014 Leu na Makongo mwari wa nyina ni athiete kuo na njira nguhi ndari nakimuona ndamuonire riu ndukamake na nikio tugiukire gukwa Njanjo no undu uria ingenda gukumiriria ouguo mundu ucio akwirire ugaikara niguo nyenda kwira aciari ugaikara oko ni kuruga ngima ukaria ukahuna na ugakoma tondu ni ariuka we wira ni warutire ukimaciara ukimarera githitiguo riu ri ni ugucoka riu ningi ukiongithie mundu we mugima mugima riu na njira nguhi kwendaga kiria ndirathaitira ni riri ni ugima waku wa mwiri na muoyo waku katiguo mundu gwitwo Wanjiku niguo tondu riu ri wina ciana ingi tigitwo na ingi iragwita nginya cucu na ingi gucoka igwita maitu ni njui ni wititwo maitu niguo githitiguo githiti wego kiumiririe ugakihoya Ngai ugacoka riu ugagikoma tarenda riu waririe mundu gwitwo ng'ang'a umwire ng'ang'a umwire wi guku kwa Njanjo mundu gwitwo Wanjiku riu ri ndeto mathe heana niguo kuhana uguo niguo kuhana tondu na nire ndamuturakire na thimu yake ya mwisho yathirire Kajiado mweri 3 2014 alright thimu igithira na igithira na uhoro ucio ugithira ni njui ari handu na ni aratuigua maundu maya kaingi makoragwo meriri ni roho muru ukoragwo utonyete ugaikiria andu mwana akora na ndarenda gucoka na mucii alright ndona mwe wa Wanjiku arugamite ha niguo tuthomere mohoro na riu ni ngicoka nguririkanie ati thiini wa PB number niyo 226688 226688 account name Demwakei nyina wang'ang'a tariria ng'ang'a mwiri atiriri we wi guku na ni umwethete ihinda inene akorwo ni aratuigua acoke na mucii na gutire kiuria mukurania ta mwire nie Vita wi mwana wakwa na ni ngwendete ona kuma riria wathire Vita nyonaga ta turi o nawe ni tondu ni njui Ngai ni akumenyereire hari uri nie uria ingikuria ni ucoke na mucii na nigetha maundu maria me mucii ri tuteithanagie nawe na ni tukwendete ithuothe nginya ona aciari no makwendete no mwire ona acoka mucii gutire cira etiguo ntamwire ona wacoka na mucii ithuĩ tutire na thina nawe ona korwo ni ukorwo urathimitwo na mutumia na ciana niguo tungikenda muno uguo uke ni tugwetereire na tutire na thina nawe ona hanini ana ndio muririkani umwire atiriri miaka no guthie rathi na ndagetikire gugoka hindi ya wagithire tamwire riu Vita ri undu uria ni ingikwira na ingikuria na gitio we ni uyu uria wandigire na ni uyu miaka iyo ti miaka iri no ndirakura ona tiga ni hinya wa Ngai no nyende ugiuke riu ndirakihota kwaria tukiaranirie na tukenanire o uria tukenanagira o nginya na family iyo ingi itu tondu ona no makwendete na ona ni maranjerie ndagiuka guku tugage gwitirwo guku alright mundu gwitwo Vita ng'ang'a no gucia no waigua mugambo wa mamu wanyu kone nie we no kubuthuka marima macio na ithu twahoya Ngai ekire mugambo ucio mururumo haria Vita ari age thayo age githagathago ona ndakagie appetite ona irio ikarema nginya agie na uhoro ucio wa gugithie gucoka mucii ria tuthomerwo mohoro ni mohoro wa Wanjiku tondu ni cihanda thaa 1 na ndagika 1 Kenya East Africa na nitugucokereria na episode icio ingi cia Njanjo na nginya hindi aturirikiria Ngai twaro kurathima na agwike wega
na inyuĩ mwathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo wanjĩra gwĩtagwo atĩa kĩganjo kĩganjo mũngeithanĩrie mwana wa Njikũ nĩ aiguĩte kĩganjo mũndũ ũrarĩaga nyondo cia atumia agakaranga yarĩ ya kĩeha mũno na kĩganjo kuma henda niĩ ndĩ kanini kwanakorwo kwĩna maũndũ ma mũthemba ũcio na nĩ kũrahorerete tũkahoya Ngai ũhoro ũcio ũgĩthire tondũ nĩ itũũra rĩega mwana wa Njikũ ũkĩrĩ mwega niĩ ndĩ mwega ndĩ na ũru ndĩ thayũ ngacokeria Ngai ngatho no tuonanaga radio-inĩ tuonanagĩra mĩtambo-inĩ twerigaine rĩ last year ngwĩciria tweriganĩte rĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ Jumamothi teno rũcinĩ karibu sana ũtũmenyithie ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩgariũra ũcoka ningĩ ũgĩtũmenyithie ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhana ũgĩtwĩre kana ciringi no ĩreũkĩrĩria kuma kwĩ ndora Ngai akũrathime na gwĩke wega we harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ no nĩ ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ thaa 1 na ndagĩka 2 Kenya East Africa.